Akiaria hindi ya guthurima waki wa nyumba cia aruti wira wa thirikari iria irathii na mbere gwakwo mubango-ini wa gukinyaniria gitugi gia thirikari gia kuheana cikaro nginyaniru kuri Akenya tauni-ini ya Kiambu, mwaria wa thirikari Thirikari Cyrus Oguna augite mũkana wa thũgũrĩ ya cuma ngũrũ ndũkweherio na ihenya niguo kugitira wanangi wa indo iria ciakĩtwo na cuma. Even guardrails that for bridges are being vandalized. Why? Because somebody else somewhere is going to give you 400 shillings, 500 shillings. So you're telling our people, these facilities belong to us. They are meant to make our life more comfortable. They are meant to provide security. You are taking manhole covers. Somebody is walking, somebody drops in there, breaks his legs or her legs, really. Atarĩirie atĩ kuma mũkana ũyũ wekirwo wĩkinaĩ wa kuohora na kũrũkia cuma kuma tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere nĩ ũnyihĩte, na gĩtũmi kĩrĩa ahũri biacara rũhonge-inĩ rũrũ maraheana gĩa gũtũma thũgũrĩ ĩno ĩhingũrwo ti kĩiganu, kuona nĩ mangĩebangĩte biacara ĩno kabere thĩna ũyũ ũtanehĩrĩria. There are those who are, asking the head of state to rescind that decision of banning scrap metal, that they will be able to self-regulate themselves. If they were really serious, they didn't have to wait for the head of state to make that ban. They should have done that long time ago. Thirikari irathii na mbere na mubango wa gwaka nyumba makiria ma 180 tabarĩra-inĩ iria irathii na mbere guothe bũrũri-inĩ, no nĩ magũithĩtie igoti rĩa indo iria ihũthĩkaga mĩako-inĩ na gĩkĩro kĩa 16% nĩguo kũhotithia Akenya kũhota kũgũra nyũmba, na ũndũ ũrĩa ũkũhotithia kambuni cia andũ kĩũmbe onacio kũingĩrĩra na kwendia nyũmba raithi, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia Akenya makiria ma 500,000 kũgĩa na cikaro njega o mwaka. Government is still investing there. Don't say it is fully private sector. Why? Because 16% VAT waived is government income that has been surrendered to the developer so as to be able to make the unit more affordable. Many of our people have been unable to access or even to own a house, and therefore they have been forced to move into slum areas. And that explains why in Nairobi we have got Kibera, we have got Mukuru, we have got Pandanguo. There are many, many slums, not just Nairobi alone, but even other urban centers in this country. Wothe nĩ kũhotithia thirikari gũkinyaniria kĩoneki gĩa thirikari harĩ mũbango wa itugĩ inya iria cirĩ mũbango-inĩ, kũrĩa thirikari ĩkũnyitanĩra na andũ kĩũmbe na thirikari cia kaunti 29 iria irĩ na mĩbango na tabarĩra ta ĩno ya kũhe Akenya cikaro horeru na thogora wa thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.